gikoragwo gigikeno gitu hindi ciothe tukinyitana hamwe nawe thiini wa tabarira ya ndagitari hari andu 100 me barabara mena murimu wa cukari andu 30 akorwo gutiri undu gwikwo ni magutwika andu atumumu in the next 5 years. Wambui ungithima height yaku ugikoma na withime rucio kiroko ri kiroko koragwo imuraihu muhurani uri chemicals cia kuraga bacteria naturally tutiagiriire gwikia tumiti tu thiini nigetha tuurute wagirire kwiruta tukirikiriria ithaa rimwe ni gukorwo ugaite ugaite umenyo uhoro wigie uri ungihota kugitira mwiri waku na kwimenyerera kumana na mirimu na kumana na maundu mangi maria mangithinia miri. Thiĩ na mbere guthikiriria kipindi giki kia ndagitari tondu ndagitari ni mundu ukoragwo hakuhi muno na mundu. Nyitanira na Wambui wa Muturi tabarira-ini ya ndagitari o mwambĩrĩrio nginya gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ na macokero maku matabarĩra ya mbere o kiumia thaa 8 cia mĩaraho.